Stand up! Stand up! Tekee kakato kehriä. Kehriä ni doa moyo. Rukia haha nĩguo ndemo irũngare romumina nja twakora nĩ ruongare arĩa monire arĩ mwago rĩu kũruongare manyitwo nĩkĩ Nĩ ũgũrũki. manjigua maranyitwo nĩ rugare manjũragia ndamenyire lugare lugare hiyo nitang'oa nikiwa kwa stage kwanza nikifanya acapella ndamenyire lungale. NJORUA. NJORUA is a Gikuyu word meaning an expert. If you become a master of a certain profession or skill, they call you NJORUA. Case in point, the use of Gikuyu language in rap. Well, I am one. I am NJORUA. Wakorade kali katel muti koria kare kate kaudo kauka kare kate loka hi kayari kate todo cia kwa no siguro ne scuba dive kuma daiga di kuma daiga ne kuma gaida ke mangaiba. We are breathing on your behalf. Bruh. That's how we do, God fucking damn it. Neni rika rĩrĩa rĩatongire bokondi twate kiugo muntu kwĩra gwatĩrwo nyũkwo nĩ rũrimũ vanakura nĩ mũrimũ nĩ ciugo kuma kanua-inĩ ka mwarimũ coreke tuga maũndũ mena ũdaimono nĩ mwarimũ fuck ndariganĩrwo gwĩkĩra ndariganĩrwo nĩ gwĩkĩra Hizo ni gani? nĩ mwarimũ na ti ng'ombe narira ciakeranĩra na gwakwa moneke na tha wĩra nenirika rugare manjũragia ndamenyire rugare nenie rika rĩrĩa rĩatũngire bokondi twate kiugo muntu kwĩra gwatĩrwo nyũkwo nĩ rũrimũ vanakura nĩ mũrimũ ciugo kuma kanua-inĩ ka mwarimũ coreke tuga maũndũ mena ũdaimono nĩ mwarimũ na ti ng'ombe. NJORUA